Hello once again, and thank you for joining me here at Let's Learn Kikuyu with me, Mwaliwa Magi. I am glad you have joined me for this lesson where we are going to learn how to ask. In this lesson, we are going to ask ourselves about who, what, when, where, why, how, which. To start us off, we look at who. In Kikuyu, who is no. No. If you ask oreku or o, you mean the same. Who for no, oreko, o. Then we have what, where we ask in Kikuyu, neke, neke, or atea, atea. And when is simply neri, neri. Then when we ask where in Kikuyu, we mean neku, neku, or nekuriku, nekuriku, while why is neki, neki, and how is to ask atea, atea, and which is ereko, ereko. And now we are going to look at the questions where we ask ourselves who. For example, when somebody asks you, who is calling you? In Kikuyu, no ragwita, no ragwita. And when making a comparison, you ask yourself, who is the best? Nĩ mũndũ ũrĩkũ mwagĩrĩru makĩria? Nĩ mũndũ ũrĩkũ mwagĩrĩru makĩria? When you ask somebody who sent you, you will simply ask them, no wa gũtũma, no wa gũtũma. Still on who, we ask ourselves, who will save us? No gũtũkũra, no gũtũkũra. Or better still, who will help us? No ũgũtũteithia, no ũgũtũteithia. On matters protection, we ask, who protects us? No ũtũgitagĩra, no ũtũgitagĩra. And to wrap on who, we ask, who is coming? No ũroka, no ũroka. We now move to what, and we ask ourselves, what causes common cold? Nĩkĩ gĩtũrwaragia homa? Nĩkĩ gĩtũrwaragia homa? Or better still, nĩkĩ kĩrwaranagia homa? Nĩkĩ kĩrwaranagia homa? When somebody asks you, what is your name? Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? And
you might also want to ask them, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? On Martha's time, we ask, what time is it? Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa cigana? On Martha's courtesy, we ask, what can I do for you? Nĩ atĩa ũkwenda ngwĩkĩre? Nĩ atĩa ũkwenda ngwĩkĩre? Or ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? On a curious note, we ask, what makes you happy? Nĩkĩ gĩgũkenagia? Nĩkĩ gĩgũkenagia? When things fail to go according to plan, we ask ourselves, what else can be done? Nĩ atĩa ũngĩ ũngĩkwo? Nĩ atĩa ũngĩ ũngĩkwo? Going forward, we now ask ourselves, when? And to set us off, we ask ourselves, when do the Ethiopians celebrate New Year? Nĩrĩ andũ a Ethiopia makũngũagĩra mwaka mwerũ? Nĩrĩ andũ a Ethiopia makũngũagĩra mwaka mwerũ? Away with Ethiopia, we hit home, and I ask you, when is your birthday? Mũthenya waku wa gũciarwo nĩ warĩ? Mũthenya waku wa gũciarwo nĩ warĩ? And you might also ask, mũthenya waku wa gũciarwo nĩ ũrĩkũ? We might also ask ourselves, when is the best time to plant? Nĩrĩ arĩ ihinda rĩega rĩa kũhanda? Nĩrĩ arĩ ihinda rĩega rĩa kũhanda? Moving from when, we ask ourselves, where? And some sample questions using the word where is the nearest hospital, for example. Thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩkũ? Thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩkũ? Or thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩha? A question that you tend to hear quite often is, where do you live? Ũikaraga kũ? Ũikaraga kũ? Or nĩkũ ũikaraga? Nĩkũ ũikaraga? And ũikaraga or ũikaraga, any is okay. We might also ask ourselves, where does he live? Aikaraga kũ? Aikaraga kũ? Or nĩkũ aikaraga? Nĩkũ aikaraga? Another sample question using the word where is, where can I find the best deals? Nĩkũ ingĩona deals iria njega? Nĩkũ ingĩona deals iria njega? And to ask, where is their head office? You ask, wabici yao ĩrĩa nene ĩkũ? Wabici yao ĩrĩa nene ĩkũ? And to close on where, we ask, where do you come from? Umĩte kũ? Umĩte kũ? Another question that we might want to ask ourselves is, why? And we ask, why do we need to eat healthy?
Nĩkĩ twagĩrĩirwo kũrĩa irio ngacĩru? Nĩkĩ twagĩrĩirwo kũrĩa irio ngacĩru? On being nosy, we ask, why is she always late? Nĩkĩ aceragĩrwo hingo ciothe? Nĩkĩ aceragĩrwo hingo ciothe? Or even worse, why do they complain all the time? Nĩkĩ kĩmatetagia hingo ciothe? Nĩkĩ kĩmatetagia hingo ciothe? On being compassionate, we ask, why is there nobody listening to them? Nĩkĩ hatarĩ mũndũ ũramathikĩrĩria? Nĩkĩ hatarĩ mũndũ ũramathikĩrĩria? And to ask ourselves using the word which, we ask, which team is tipped to win the Premier League this year? Nĩ timu ĩrĩkũ ĩrecirĩrio nĩ gũcinda Premier League mwaka-inĩ ũyũ? Nĩ timu ĩrĩkũ ĩrecirĩrio nĩ gũcinda Premier League mwaka-inĩ ũyũ? On simpler matters, we ask, which is your favorite color of the rainbow? Nĩ rangi ũrĩkũ wa mũkũnga-mbura wendete mũno makĩria? Nĩ rangi ũrĩkũ wa mũkũnga-mbura wendete mũno makĩria? And this one that never gets old, which came first, the chicken or the egg? Nĩkĩ gĩokire mbere, nĩ gacui kana nĩ itumbĩ? Nĩkĩ gĩokire mbere, nĩ gacui kana nĩ itumbĩ? And now we ask, how? The question that maybe most of you would want to ask me is, how do I learn Kikuyu first? Nĩ atĩa ingĩruta Gĩkũyũ na ihenya? Nĩ atĩa ingĩruta Gĩkũyũ na ihenya? And this one I ask you, how much money do you need to live comfortably? Nĩ ta mbeca cigana wagĩrĩirwo gũkorwo nacio nĩgetha ũikare ũtegũthĩnĩka? Nĩ mbeca cigana wagĩrĩirwo gũkorwo nacio nĩgetha ũikare ũtegũthĩnĩka? And on that note, my dear listener, we have come to the end of this lesson. Thank you for joining me, and please remember to join me again for another one just like this one. From me, it's goodbye.